Icera rĩa President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto kaunti-inĩ ya Kiambu rĩanjĩrĩirie taũni-inĩ ĩno ya Kiambu. Marũmanĩrĩire na ateti matiganĩte a Jubilee kaunti-inĩ ĩyo, Uhuru na Ruto moria mũingĩ ũkeyumĩria tene na kwa ũingĩ nĩguo kũmaikĩria kura mũthenya wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Nĩ mũgũtũgũithia andũ aitũ kana nĩ mũgũtũnyitĩrĩra? Nĩ mũgũtũnyitĩrĩra? Nĩ tũkũruta wĩra ũyũ hamwe? Uhuru na Ruto oho nĩ makindĩrire ateti arĩa marahũranĩra iturwa citiganĩte kũgerera kĩama kĩa Jubilee, makiuga ũrũmwe wa Jubilee nĩguo ũkahotithia thirikari kũruta wĩra hatarĩ na mahĩngĩca. Mwĩtĩkĩre mũkoimĩra, mwĩtĩkĩre mũtũnyitĩrĩre, mwĩtĩkĩre mũtũhe atongoria a macinani arĩa tũngĩhota kũruta wĩra nao. Kana nĩ atĩ andũ aitũ? Nĩ twaiguithania ũguo? Nĩ twaiguithania? Nĩ twaiguithania andũ aitũ? Mtapatia Uhuru Kenyatta watu ambao watafanya kazi na wao. Huyu wa Kahare, huyu mtampatia kura wa Kahare. Huyu baba yao anatosha ama hatoshi? Na huyu wa Mushomba anatosha ama hatoshi? Anatosha. Na huyu wa Matangi anatosha ama hatoshi? Na marĩ itũũra-inĩ rĩa Ruiru, munini wa President William Ruto aruta rĩtana kũrĩ gavana wa Kiambu William Kabogo ateanĩrie itanya rĩake rĩa gũtetera gĩturwa kĩa ũgavana wa Kiambu ta mũteti kĩũmbe. Ruto akĩũria Kabogo anyite mbaru Ferdinand Waititu wa Jubilee. Najua huyu Kabogo ni rafiki yangu sana. Kabogo ni rafiki yangu sana. Na hii serikali ya Uhuru Kenyatta na mimi, huyu Kabogo hawezi kukosa mahali mzuri ya kukaa. Tatafutia yeye mahali hapo. Uhuru na Ruto oho nĩmagereire matũra ma Ndumberi, Gĩthũngũri, Kĩamaiko, Juja na Wĩteithie. Juja Murega, hebu tusalimiane pahali tulipo. Asanteni sana. Mũira wa gũtabania mũcemanio mũnene wa kĩũteti kĩharo-inĩ gĩa Thika. Jameni, mtapiga kura ya Uhuru Kenyatta? Na nyinyi watu wa Kiambu, wacha mimi niwaongeleshe. Unajua mimi ndio mtu ya mkono ya Uhuru Kenyatta. Wenzetu wa Kiambu County na mji huu wa Thika, safari tuliyoanza pamoja 2013 ambaye hatujakamilisha, ambaye round 2 inakuja tarehe 8 mwezi wa 8. Tuko hapa kuwaomba kwa heshima tuungane pamoja nanyi tuunde serikali awamu ya pili. Kahinda-inĩ kau Jubilee nĩ ĩmenereirie ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro NASA. Jubilee ĩkiuga atĩ NASA ndĩrĩ na kĩoneki gĩa kũguna bũrũri na atĩ ũrĩa NASA ĩreka nĩ gũtukania mũingĩ. Thutha wa kũha mũingĩ wa matũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu gũkamaikĩria kura gĩthurano kĩa mweri wa kanana mwaka ũyũ, rĩu mbũtũ ya Jubilee ĩgĩterebwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta na mũnini wake William Ruto ĩgũkorwo ĩkĩhungura kaunti citiganĩte gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, gĩcigo kĩrĩa kĩrĩkanaga kũnyita mbaru makĩria kĩama kĩa Jubilee. Maina wa Wairegi ngĩribotera Inooro TV ndĩ Thika kaunti-inĩ ya Kiambu.